Twina professor ri na guku gichagi nginya gwaku nyimbo ici nicio twaina nie na Kega na professor na Benjamin Wangari by the way twarakaruka tondu tuonaga tukiari muthenya umwe turerirwo ati tukiina na professor auga muthenya umwe ati ndagika 24 mwathuire mahugu ma bururi bilioni 24 iratarirwo ona itiratarika tukiina guku tukiinira marori Kega by the way arwarire iciumia ingi mieri iri nirarorire mweri umwe na professor karuha kauraigua arwarire ku ni anda turathondeka gu mugithuya ati mahugu na guo murakizwo tonduga still you are not in government kana tiguo oiga still you are in opposition now are in charge of budget ati bururi uyu uri irima-ini ni tondu wa mbeca iria ciathuirwo cia bururi mahugu ma bururi na deputy president turaaragia ndo icio ndokore hatuigua riu ri toya maundu macio my friend wongerera ciugo icio professor akuria atiriri ni arero muthuri uyu ndararuta wira ni ehere na makauga acha twakorire bururi kibege gutire kindu ona ki mutu wari kuria subsidy ati athiaga mbeca mihuko ya andu ona to uguo ati mbeca ningi mwakombaga bilioni anga magana mana cia kuriha mishara mukarihia interest anga bilioni magana mana o mweri umwe riu ndu makoria atiriri professor yes so 10 years tondu niki gitwetereire miaka 10 ngoro gutire mana kwaya muthuri ona ndaheirwe HS urona kwaya gondu makaragia mugethere nukuigua jigua uyu mundu mete mangaine na guku akaheo aikaria muthere akaheo HS professor tuna ni ndika twarothuku twamira ba nje hago andu acheke buru andu ahoro buru gucheka Deuri tusema hizo tondu professor teithia wananchi wa bũrũri ũyũ to make a judgment. Is it yes or no? Is it fair or is it not fair? Yeah, Professor, how should we drift now from today? Professor, bũrũri tita kambuni. All right. Uria kambuni ukaragia mbeca ikaiga mbeca bengi. Na kogo utara mbeca bengi then kambuni ni haru. Thirikari gutiri gwikoragwo igite mbeca. Tondu thirikari ihuthagira mbeca iria ironeka. Thirikari no ikorwo na mbeca kiroko no wikinya tha inyanya ri yunganitie magoti makiria ma bilioni 40. Kugo thirikari ndungiuga thirikari ni haru ati ni wakorete na thi no uge thirikari ni urakorire na mathire no ndungiuga thirikari ni haru tondu thirikari ni kungania mbeca ikoragwo mihuko ya andu ni kungania ciikaga atia ciunganagio na ni turonire thirikari ni ratwirire treasury ni matwirire ukinyiria mweri wa gatatu ri ni muronganitie trilioni 1.5 kugo mbeca irio kuo mbeca irio kuo kiria gwikite ni mahuthiro mekite atia maingihite tondu riria murariha mathire maingiri no guo mbeca iria ciothe muroya no ku irathie na mahoro maingi muno kuri iria katia irathie na ucio ti kau ni gathina getagwo ni gatu karia gako kari na githungu etagwo teething problems na ni iguthira na mani iguthira kugo ni njuge wa muru chirwo ta wa mwega thirikari na wa mwega uchirwo ta wa mu thirikari riria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni yakombire mbeca nyingi muno cia uthii wa na mbere na mbeca hihi takwamba kuoneka umithio wacio na ihenya. Professor riria twakire reri ya itagwo SGR kuma Mombasa guthie nginya kundu gugwitwo Naivasha umithio wa reri iyo ndungioneka na ihenya tururiaga reri iyo ya gukua andu reri iyo ndungiaka reri ya gukua andu Professor Nadiri tu reri yakagwo ya gukua mirigo na ndungiaka reri ya gukua mirigo kuma Mombasa kurehe Naivasha ubathaire gwaka reri ya gukua mirigo kuma Naivasha gutwara Mombasa no riu reri ikuaga mirigo kuma Mombasa ikarehe Naivasha container igaikuruka itari kindu nituguikaranga Professor
tugikahota gukorwo tukiriha thire wa bara wa rerio twakire. So was priority inverted? Apart. Ni ndigiwa ati ni kwari mahitia. No, ndigiwa uta na irofi kabatiari igaikuruka kiberi yake yake twekota muthunguri ekire because does not make sense. Leri yakitwo ni muthungu, leri yakitwo ni muthungu igakinya mwisho wa leri ndiari ya kurehe indo kuma Mombatha kwambatia, yari ya kuruta igaikurukia. Korwo no uririkane uguo no guo tungiakire reri ino itu ati ndigakorwo ni reri ya kuruta indo Mombatha kwambatia na gukuru gwako. No ningi tukauga atiriri tutingikondemu rerio, no reri ino eka make value na ekakorwo ina value kuri a Kenya iria ikanyitithanio na Uganda, nigetha indo iria cia Uganda na kuria kungi na reri ino yothe nginya igwa iria ya kurio na cukari na maundu na ng'ombe, tukorwo kuri ng'ombe iria ekirwo bogi ikauma na nyukie igoka Nairobi ikaharurukio Mombatha, higo ndio igakorwo ke make sense. Ni go take time. Okay, the drug is here. The drug almost 10 9 something trillion. No ligina yona na nekwenda nigetha muthikiririo wega hari kindu gitagwo guarantees. Guarantees ri niria wauga atiriri wethi mukombe ithu ni twaheana guarantee ino na muhano uria ngwenda kuheana ni wa andu metagwo Kenya Airways. Kenya Airways ni mathire maikomba mbeca nigetha magure ndege kana marisi ndege iria mena cio tondu nyingi na kuricio na tikugura meketete ati no marangi haka riria magiaga kuriha thiriri na ni magite kuriha ni ende chairman wa budget twariho bilioni 30 na kindu na 5 riria maga kuriha ri tondu ni marathie hathara ri na ni ni ndirari ku kahinda ka covid ri kugu matiari na biashara ri riria maga kuriha ri thirikari ni werihaga tondu ingiaga kuriha ri no kurikorwo mbeca irikoragwo we waheanite guarantee ri mbeca ikarikaurwo na gwatuika ati ni mwatuika muri debtors oru kugu juke mathire mekuo na mathire riria andu maingira mari thirikari ni ri ni makue mathire macio uria mari na mathire macio ti ati matingirihika no marihike na niyo ndirenda guthondeka ndiritu ha na professor ti ati bururi wa Kenya ni ona muthenya no muri wa kuriha thire wao mathire magakuriha. In fact kuna andu matora mauga ati he niki kiratuma mwae gucenjia mathire maya no defy thire ugendo kuri hari ona aria makorwo makombithanetie no mende uguo no the moment wauga ati ndukuri hathire waku riu ukariha Friday kana ukariha oke ona ni magugwitikiria no interest nayo gathi iguru riria ugathi gukomba ringi ugakomba na rate ya iguru. Thank you. Go find a rate atiriri no kuna andu marauga ati muheshimu ati mathire macio mothe mwakuire a sizable percentage maybe 40% chathire mehuko ya rume dio yo guotondo ni ithuĩ rĩrĩa tũrathondeka budget na nĩ wega rĩ ni ndathondeka budget rĩ tũthondeka budget tukanengera executive ni wethi kuruta wĩra then nayo mbunge igacoka igoka kunyabara kana mbeca icio nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ ihũthĩrĩtwo tũtingĩrũgama na tuge na kinyi atĩ mbeca icio nĩ ciahũthĩrirwo wega ciothe hihi na harĩa na nĩkĩo gũkoragwo kwĩna honge tofauti EACC DPP ciothe iria ikoragwo ithondeketwo nginya office of auditor general aguthurima kuria atiriri na auditor general nderitu ndibatire gukoragwo na report yao o mwaka ni marutaga report iria yugaga aya ni monania mbeca uria mahuthirite aya ni monania uria mbeca matahuthirite. David D kana David D tondu gwetagwo ri na ni advisor wa president ri umuthi uri araugire atiriri ni gukoragwo no huthiri moru muno na munene wa mbeca cia muingi na thirikari ino yambiriria thirikari ciothe ciana korwo ku ni ikoragwo na uhuthiri moru wa muingi wa mbeca cia muingi. Ni wonaga nginya governor ingira kana minister ingira aigagira na andu metagwo advisors ukoraga na advisors 10 na kindu kwina advisor wa security na ni you know ukoraga ena ma advisors nginya andu matarabatarikana ndiritu mbeca ni ihuthiritwo na niho tukwenda tuyurie ta bururi tucoke baraginyo twina tubeca tunini ni hata tungi kana tubeca tu nigetha tukorwo tukitikinyira wanjiku kuria macinani. Ungiuria county governments ni percentage ya mbeca cigana mahuthagira cio thii wa na mbere ndiritu kumaka muno katiba yugite mabataire kuhuthira 60% mabataire kuthie 60% no mahuthagira less than 20% ya mbeca no thii wa na mbere mbeca icio ingi ihuthagirwo
thabarĩ ukaigua atĩ gavana atũraga thabarĩ, minister atũraga thabarĩ na maũndũ macio mothe. Koguo twĩna ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ.